Odo magakuhumba no thaka maitho-ini ma Ngai. Tugacoka tukerwo thiini wa Hebrews 4:12 ati kiugo kia Ngai ni kiugi gukira ruhiu rwa njora rutemaga miena yeri. Koguo kiugo ni kiugi. Angikorwo kiugo ni kiugi ri, kiugo kiu no gikuhigie na nikirutaga urimu meciria-ini ma andu. Kiugo ni gikwamuraga mundu. Your mentality. Oh yes. Na nituritwo thiini wa James, it's a verse that I really love. Ati mundu uri utari na umenyo kana ugi ni ahoe na ni ekuhe kuri Ngai ari heagwo ni Ngai atagwendigiria. Yes. Yani egukuhe if you ask ugi wothe ni waheo. Chukua. Koguo ri Ngai ndatwika bankrupt. Ati ni arahoyo ni andu bilioni 8 rothe mari thima. Tora county ni gayanagio ru muragairwo uria muigana. Ngai ndahana uguo. Ndatwika bankrupt wake ni wa mwitia. Riu ri agikorwo street ciake ni cia thahabu ri. To ukiragia araika magakihata rucini magaita kiria mahata gwaku. Tondu mahata ni rukungu makuhata kana mahuti ni thahabu magwika atia makuhata. Koguo Ngai ni gitonga. Ngai ni ugi na ni akorwo na ugi muingi na kiugo giake ni ugi na ni kiuhigagia mundu. Koguo kiugo no gi shift dimension ya muturire waku spiritually, physically, financially, socially, even all around. Physically. Ko aniki twiragwo obe seek my king abai mwethe uthamaki wa kwa mbere maundu mangi mothe ri ni muri ongagirirwo. Koguo angono rugo komathe na bona vitu tete taboza ya zere na mutire muratwara kahwa mutire twatwara kahwa tete na bona mura moko ruterwo ku no ginya andu mage na investment ya kiugo. Oh yeah, that's the word. Uria tu investaga in boards, uria tu investaga no geterera iciare. Oh yes. Etigete mutho ajia guthoma it is progressive. Ni kahora no thiago gikuraga. Tondu kiugo ni kirauga atiriri in Proverbs 4:18 ati njira ya mundu muthingu kana mundu witigirite Ngai ri ati ihana riua rikiratha uria rithiaga ricangararite muthenya ugikia ri uguo noguo njira ya mundu muthingu ihana. Koguo no nginya witikire kiugo kia Ngai githii gigucangararwagira njira yaku o kahora nawe ndukanoge. Koguo kiugo giki ungikiingiria thiini waku atia wa mbere wi commit gugithoma. Kana uranyita kana nduranyita amba wanjiririe. Ona riria twekaga set book cukuru ri ni twakenyitaga na guthoma round 1 ona tigo kwanja riwa yangi mwerusi na kana ore ogenda thomire cia kifo kisibadi ciare ndito kana Merchant of Venice ona nduramenya ni ndo icio in thou gathaini thou thinda ndai no nginya uthome ringi na ringi. So doge okay and head mathomaga makagomania Bible which I'm looking to forward one day gajereria kiambiriria muthenya ucio mutigakoma ndakajadore wambiririo kana ndi ndathoma yothe honestly leo ukire na mwe haha ugithomaga rita rimwe mweri. Wow. Kuma kiambiriria kinya kirikiro ati once a month. Are you serious? Yes. All through na nganyita makuna 24 mathaka kaya to akomaro kagero makebere Pastor Jane makebere turekanire atiriri intentional and deliberate. Okay. Nari kana kadate kale ukunjiraga uhoro wako. True. Intentional and deliberate kana makeups kana neke intentional and deliberate. If you lose those two ndokonyita. One day I will soma yote. I wish you well. It works. Especially the Bible stories are very sweet. Very sweet. They are very sweet. Na ugithoma na ni wiguaga kaundu kega every time you read. Na no ene bebere ko gurauga. Then wa Psalms 19 twero atiriri. Tandu thomeka mahali ka turikie nako. Thoma Psalms 19 muhari wa mugwanja kinya 11. Agatungi marathima na kigo kiu tukirikia ni haguka wega. Psalms 19 verse 7 to 11 tutaure line by line in a minute. Okay. Ekauga atia atiriri mwari wa mugwanja kauga atia
watho wa mwathani ni mukinyaniru watho wa mwathani ni mukinyaniru nduri gatithio I mean nduri TMT ni mukinyaniru ni weaga ngoro ya mundu hinya mweru kiugo kia Ngai kiheaga ngoro ya mundu hinya mweru koguo ko ni uritwo ni hinya ricoka kiugo-ini kia Ngai kirira kia mwathani ni gia kwihokwo ni akoro ni uritwo ni mwihoko ricoka kiugo-ini kia Ngai ni kiuhigagia mundu uria utari mugi ni mundu wothe tari mugi no struggle na wisdom ricoka kiugo-ini kia Ngai ni gukuhigia mawatho ma mwathani ni marungiriru koguo akoro njira ciaku ni njogomu ricoka kiugo-ini kia Ngai ni makenagia ngoro cia aria mamarumagirira koguo okoro wina kieha wina maithori wina ruo ni urathinika coka kiugo-ini kia Ngai ni ukuruta gikeno giaku hau kiugo-ini gikeno gitire njohi-ini gikeno gitire thigara-ini gikeno gitire muguka-ini gikeno gitire mirai-ini gikeno kiri thiini wa kiugo kia Ngai ikaiga atiriri mathani ma mwathani ni makihoto justice na kuria gutari na justice kiugo ni kirehaga justice na ni matumaga mundu agie na umenyo koguo kira kiratuma andu mage umenyo ri ni kwaga gukora matari muthingi-ini wa kiugo ati gutia mwathani ni undu mwega guturaga nginya tene na tene na matua ma mwathani ni mama na makoragwo hingo ciothe mari ma kihoto muhari wa mugwanja kauga atia mugwanja ni tuthomire yes hau nyanjirie muganda ati watho wa mwathani ni mukinyani hau 9:10 iyo ndathoma 9 ati kauga atia 10 ni makwiririo gukira thahabu iria njega muno maandiko ma mwathani meriririo gukira thahabu iria njega muno memurio gukira mururu wa uki kiugo kia Ngai ki murio gukira mururu wa uki kiugo kia Ngai gicama ki murio hau hangi kauga atia nimo manjuhigagia nie ndungata yaku ni undu wa kumathikira ni ndathimagwo gwathikira kiugo kiu kia Ngai ri ni ndathimagwo njuhigagio ni kiugo na ngarathimwo ni gugiathikira obedience is better than sacrifice tondu kiugo giki ki murio gukira mururu wake wa uki ndungiuga ni wendete Ngai na nduri ngwataniro na kiugo giake ndungiuga ni wendete Ngai tondu ni uthia kanitha na nduri ngwataniro na kiugo giake ndungiuga ni wendete Ngai ni tondu wa kwirutira maundu-ini maingi na nduri ngwataniro na kiugo kia Ngai Jesu augire aria mariathikagira kiugo giki giakwa ri acio nio akwa acio nio njui koguo akorwo ndui na kiugo kia Ngai thiini waku ri Jesu tagutaraga ni umui na ndagutamburaga a challenge otohingira mathaa waitu ni wathiete muno hinge na kuga atiriri tucoke muthingi-ini wa kiugo kia Ngai twitikire gugithoma twitikire gukimeditate twitikire gukiaria twitikire gukihitha thiini wa ngoro citu Daudi akoria ati mundu munini angeikara na njira ciake ire nungiriru atia ni kuhitha kiugo thiini wa ngoro yake rekei tuhithe kiugo giki thiini wa ngoro citu na ni tukugia na muthingi murumu utangenyenyeka tungikuona ko mungienda kunyona ngoragwo kuria Nyeri town kanitha witagwo Kingdom Life Family Church o haria hakuhi na Batian Glad Hotel opposite Dubai Mall hau niho ngoragwo Nyeri muna Dubai Mall not joking opposite Dubai no mugore hau ningende na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722 996 997 kejokere 0722 996 997 ungenda kurutwa horo wa kuya na consistency and persistency in Bible reading I can be able to help to do that thank you tuhigire na njira nguhia mahoya gutukiriki rekei tuhoye Jehova Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni turahoya rucini rwega uteithie ithuothe aria magututhikiriirie rucini rwa muthi gucoka muthingi-ini wa kiugo kia Ngai teithia bururi witu atongoria aitu ciana citu Gen Z na aria angi othe twina thiini wa bururi uyu gucoka thiini wa kiugo giaku Ngai ona aria marahunjia reke mahunjie kiugo Ngai tuteithie kuhigio na kumenya kiugo giaku na njira iria yagiriire uturathime utugitire no tume turugame muthingi-ini uria murumu wa kiugo giaku Ngai na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho
Amen. Thank you very much. Asante Wacoka sana. nyino tugeithanirie na wacoka githiria ri conference yagirire. Neguo. Thank you for having all me. Right. All right. Muri wa Kameme TV ucio ni mundu gwitwo Jane na ni ngatho muno niguo tutirithia wega at least ntwaririkanio bata wa gukorwo tugicoka nginya muthingi-ini wa kiugo ririkana nginya thino yombirwo na kiugo giake na gibata muno makiria na niturigia na kanya kangi nako tukimenya ona uria kuhoya kurigana na kiugo giake no ke twambe tukinyie hau mundu wana thiini riu ni agibacirirwo ni aibaiba nake wananja niwe turenda gubacirira ikereka riukite tuhagire nyungu yari kiratha tugire life nigetha gathio ki balance gakugo twambe tuikirie tugicokererie ni ikereka ria nyungu yari kiratha ndukae guthie haraya.